Kuma mwaka wa 1960 aikari a icagi itiganite gicigo gia Kenya irathiro kaunti ya Nyeri maturite metereire kuheo migunda yao na amwe ao ni makuire o metereire. Maroiga maturaga na hahu kuona mahota kuhamurithio hindi o yothe na handu ha thirikari imataithie ateti mokaga kumahenia na kumahuthira hindi ya ithurano ya kinya. Okorwo thirikari ni kutubatara ithuĩ na nĩ kubatara kura citũ ri nĩ uka ituteithie itũ ikaro mbere ya githurano. Rĩu thirikari koti thirikari no itũ gututeithia ri nĩ tũrĩgĩthiĩ bũrũri wene tũthi tũgagĩteithĩrio kuo. Rĩu nĩ tũragĩteitha thirikari ĩtũrore ta tũrĩ a Kenya ĩtige gũtũrora ta tũrĩ akuma mabũrũri ma nanja. Atumia marakaĩra ciana ciao kuona thĩna ũrĩa matũraga naguo nĩguo umaga njiarwa ciao na thutha. Na rĩu nĩ tũrakĩũria thirikari nĩ ĩgĩũke nĩgetha ĩgĩtũrore kinya ciana ici citũ igũtũrwo na thĩna ũrĩa tũtũrĩte naguo. Mĩaka ĩyo nĩ mĩingĩ mũno andũ matũrĩte metereire. Ithomo tũtiathomire ithomo njega irio tũmĩgũnda tũrĩmaga tũrĩ ũrĩmi cithiraga ona kĩmera gĩtarĩ kĩrathira koguo tũratũhoyaga kana tũthiĩ ibarũa koguo ithomo tũtiathomire. Mũhũri ũmwe wa biacara nĩ anyitanĩire na aikari aya kũrĩa onake aramarĩrĩra gwĩ thirikari ĩmaririkane. Ũguo no nyende gũthaithana andũ acio moke moyo mateithio nigetha mahote gũikara mũtũrĩre wao ta andũ arĩa angĩ. Oho nĩ maroiga wagi wa mawĩra nĩ ũmwe ũrĩa ũtũmĩte mĩtũrĩre yao ĩkorwo ĩtagacĩire. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani.